Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kinya iguru nijoe no gaotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu atari kaja nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Mutongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu.
Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church. Gũkũ nĩkuo twĩtaga Njatha-inĩ. Nĩ tũrĩ na igongona itiganĩte, kũndũ gũtiganĩte, na andũ acio othe nĩ aruti wĩra hamwe na Kristo. Ngai witũ amarathime marĩ o kũrĩa marĩ, na Ngai witũ amatoranĩrie marĩ o kũrĩa marĩ. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus iria ihingũrĩtwo na iria itahingũrĩtwo, Bwana asifiwe sana. Ngai arathime arĩa maratungata kuo, na Ngai amamenyerere na amagitĩre, na Ngai amahe thayũ ona amahe gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, ngakorwo ndĩna thayũ wa Ngai, na ngakorwo menyereirwo nĩ Ngai, na ngakorwo na ũtugi wa Ngai, na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai. Ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, itekũmaka nĩ ũrĩa thĩ kwaria, nĩ ũrĩa thĩ kuga, nĩ ũrĩa andũ mekwenda na ũrĩa matarenda, tondũ wĩra ũyũ ndũngĩruta ũkenie kĩrĩndĩ. Ũngĩruta ũkenie kĩrĩndĩ nĩ ũgũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai, ta ũrĩa Saũlũ atũire ekaga akarakaria Ngai. Tiga nĩ maguta ma Samueli, Saũlũ angĩakuĩte tene, ona angĩoragĩtwo tene nĩ Ngai. No nĩ tondũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria mathaithana na mahoya ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Samueli nĩ aiguagwo, Ngai akaga kũherithia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Mwathani arogocwo mũno. Mahoya maku marĩ ũhoete maroiguo na marokinya harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrwetĩkwo nĩ Ngai, ũroiguo nĩ Ngai, na ũrohingĩrio nĩ Ngai maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 6:11-73. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe wa Thabatũ agĩthiĩ akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano, nao arutwo ake magĩtua ngira cia ngano, magĩcihuta na moko makĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthenya o ũmwe wa Thabatũ, Jesũ akiumagara arĩ o wĩra-inĩ wake me hamwe na arutwo ake. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra makĩgerera mĩgũnda-inĩ ya ngano, na arutwo ake magĩtua ngira cia ngano, magĩcihuta na moko makĩrĩaga. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Gũtua ngano, gũtua ngira cia ngano ti mehia. Ona kũruta ngano ĩno mahuti marĩe ti mehia. Mwathani arogocwo. No arĩa mona makĩrarakwo, arĩa monire makĩigua thĩna, arĩa marĩ hakuhĩ nao makĩmatuĩra. Bwana asifiwe sana. Na makĩambĩrĩria gũcirithia Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wa ciana iria areraga cia kĩroho. Nĩ tondũ wa andũ arĩa arĩ atigire kanitha. Saitani ti arutwo na thĩna nao. Ona Farisai matirĩ na thĩna na arutwo. No roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ ũrona. Andũ aya no marĩgimara, andũ aya no marĩtũgĩra, na andũ aya no marĩgacĩra, na tondũ nĩ kwarĩ kũrathe nĩ anabii a Ngai ũhoro wa gũciarwo kwa Mesaya, nĩ kwamenyekaga ndaikara ihinda iraihu. Thĩna warĩ arĩa megũtigĩrwo kanitha. Thĩna warĩ arĩa mekũnengerwo kanitha. Nao Afarisai arĩa mamũkuhĩrĩirie makĩona ũndũ ũcio. Na mona ũndũ ũcio matiakirire naguo makĩaria. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũthenya wa Thabatũ gũtiarĩagwo, gũtiakagio mĩaki, ona ng'ombe itiakamagwo,
Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga kana nĩ moyaga matumbĩ ma ngũkũ mũthenya ũcio ciaga-inĩ cia ngũkũ, ndiũĩ. Ndimenyaga no nĩ tũgũtuĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, kaĩ mũgwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ rũtha gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ nĩkĩ? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega maitho, no mwĩre mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũbucia, ũreke ngũrore maitho thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrore wega na ndũgatigithĩrie. Haleluya. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩonaga kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho, kĩonaga kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho. Afarisai makĩrũthĩrĩria arutwo a Jesu Kristo, makĩrũthĩrĩria arĩa marangagĩra Mwathani na makamũikaria akĩheana ũhoro mwega, makĩona mehia. Tondũ nĩ moina kĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ moina kĩ? Aya matiarĩa Thabatũ, ũguo no nginya mangĩarĩire na manyue. Aya marĩa kũ break chain na watho wa Thabatũ, ũguo matiahĩngĩkaga nĩ Thabatũ. Mwathani arogocwo. No aya mareciria tondũ magereire moko-inĩ mao, maraingĩra thunagogi-inĩ ciao, maraingĩra hekarũ-inĩ ciao, mageciria Jesu na arutwo ake ta mohetwo nĩ Thabatũ. Tera ũcio mũriganĩtie, tũtiohetwo ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ watho ũrĩa maingĩririe Afarisai aya nĩ wa ndini ya? Nĩ wa ndini kĩ? Katiguo maandĩko maroiga. No matiataũkagwo ũhoro wa Thabatũ na ũhoro wa ũtungata nĩ woka kũgĩa na tofauti. Tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩgwatũka, na aya no marĩtaũrĩra andũ maandĩko gĩtũmi gĩa gĩtama kĩa hekarũ gwatũka. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Afarisai makĩhĩngĩka, makĩmwĩra nĩ mweka ũndũ mũũru mũno, na nĩ mweka ũndũ wa kuuna watho, mweka ũndũ mũtarĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Mũkũrĩa nĩkĩ mũthenya wa Thabatũ? Ona ti ngano ĩna thĩna, ta atĩ nĩmeka atĩa? Tondũ nĩmeka atĩa? Rekei tuge na hinya, tondũ nĩmeka atĩa? Cira ũyũ na ngĩũrũthĩrĩria ta mũndũ, ndonaga ta mamanegenagia na mang'ũrĩ ma ng'aragu. Nĩ ũrona mũndũ mũhũtu atũnganĩte na mũndũ mũhũnu. Bwana asifiwe sana. Ndonaga ta maũtuaga na njĩra ya gũkorwo nĩ ahũtu, na aya nĩ marĩ na maroiga nĩ a Ngai mũne. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai. Alafu mũcoke mũrĩe mũthenya wa Thabatũ. Afarisai no nginya matue cira. Afarisai no nginya makuorote, tondũ roiga ũyũ wa Ngai mũnene no nĩ woina watho wa Thabatũ. Nĩ woina watho wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthoma na nĩ tũgũkĩigua. Raini ya kerĩ roiga na Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, kaĩ mũgwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ rũtha gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ nĩkĩ? Ta thikĩrĩria mũgambo ũrĩa macokeirio nĩ Jesu Kristo. Haleluya. Matuĩro marĩa tuĩrĩirwo Jesu arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Cira ũrĩa tuĩrĩirwo no korotwo no konekana, Ngai ũyũ arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Mehia marĩa tuĩrĩirwo Ngai arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Arutwo magĩkira ki tondũ nĩ mamenyaga mũthamaki eha, tondũ nĩ mamenyaga mũrutani eha, tondũ nĩ mamenyaga gatũrũme ka Ngai keha. Haiya ndũcokie na hinya. Nĩ mamenyaga Jesu eha. Mwathani arogocwo. Mũgũnda-inĩ ũcio marĩ na ũcio warĩ na ngano, Jesu arĩ ha? Na Afarisai marĩ ha? Na arutwo marĩ ha? Haleluya. Mwathani arogocwo. No Jesu akĩrũthĩrĩria ũhinga wa Afarisai, akĩmenya nĩ ngũtetera kanitha wakwa wa rũciũ. Nĩ ngwarĩrĩria kanitha ũrĩa ndĩratigĩra wĩra. Nĩ ngwarĩrĩria andũ arĩa ndĩranengera mũthĩgi nĩgetha marĩithie kanitha. Aya ndikũreka mathinĩkanio nĩ Afarisai. Ona niĩ ndireka mũthinĩkanio nĩ ndaimono cia Afarisai.
ndireka muthinikanio ni aria mamuthingataga o makano-ini manyu, ndireka muthinikanio ni aria mamutuagira cira rucine na hwaini. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora na Ngai aromwaririria maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Jesu akirugama ithenya-ini akimenya uyu kanitha ni uguthira, aya andu ni meguthinikanio, aya andu ni mekurundwo ni watho wa Farisai aya. Maandiko maroiga atiriri, nake Jesu akimacokeria atiri. Tera ucio muriganitie. Nake Jesu akimacokeria atiri. Ta mwire atiriri muhehereire ni ihinda ria kwariririo ni Jesu. Mwire na hinya riu. Muguthukire tondu ndaraigua ucio. Rugama umuorote we. Ni ihinda ria kwariririo ni Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwire na hinya, ni ihinda ria kwariririo ni Jesu. Gutiramakania Farisai maroiga atia, gutiramakania andu marona atia, gutiramakania andu maiguite atia. No Jesu akimacokeria nigetha atetere arutwo ake, nigetha ariririe andu ake. Ona wewe mundu wa Ngai ni ukwariririo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Mwira na hinya, ona we ni ukwariririo muthi. No kwaririria Farisai meroreire, ukwaririo Asadukai meroreire, ukwaririo andiki marua meroreire, tondu Jesu witu ndarametigira. Ukwariria aruti a magongona makwiroreire, tondu igongona ria gaturume ka Ngai igongona ri riri nirio rihotanite. Bwana asifiwe sana. Tera ucio muriganitie no tigage gwitua ni uwi maandiko. Haleluya. Afarisai ametuaga ni atho na ni moe ki, ni moe ki. Hai ni moe ki. Metuaga ni atho, metuaga ni atho. Bwana asifiwe sana. Na ni njui o moyo hautani ndire mwira rimwe kiaruinira guku. Na ni njui mwituaga ni tiui na ni mui. Bwana asifiwe sana. Afarisai aya, haleluya, mwene kiugo, mwene maandiko akirugama ithenya-ini ria kiugo, ndetigirire akimacokeria akimera, inyue mwituaga ni mui na mutio kai mutathomete maandiko. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko mariko maririkanio macokio uhoro-ini wa muthamaki Daudi. Mwathani arogocwo. Ikarai thi. Macokio uhoro-ini wao, macokio uhoro-ini wao wa muthamaki na Daudi ariu ari muthama, ari muthama. Daudi ari muthamaki. Mwathani arogocwo. Na tondu ari muthamaki aikaraga haha ngoro-ini ya Ngai. Ngoro ya Ngai na Daudi ni ciatwaranaga, mari ndugu. Tondu niguo maandiko mekaga atia. Na gutire ndirekaga mathabu mathamaki aria moheirwo mehia maingi ndirakora, ona tondu Ngai endete Daudi ni amuoheire maundu maingi muno. Ndirakorire thakame ria Daudi aitite ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ikuonia thuri rukungu kumatunya atumia. Bwana asifiwe sana. Uhituke na waku uguo ene kamubuto ka skati ka mafiriri ohete gitambaya wega uguo Daudi amuone. Nithi? Bwana asifiwe sana. Atumane gwaku umunengere mburi cia igongona urege nacio, mukoke na ni mutungue na figa 8 amuone. Ugukuona Ngai atigwo ario? Katigwo maandiko moigaga.
Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ maitho ma Daudi mationaga magongona ma Ngai, monaga atumia. Nayo nĩyo revelation ĩrĩa ndĩragĩire nayo. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũkĩmwĩra gĩtũmi no ti ũmũthĩ. Tafakari ya babu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ, ugai kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ, haleluya, ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa, haleluya, rĩrĩa arĩ we mwene ona arĩa, we mwene ona arĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, ũngĩenda kũmenya ũrĩa Daudi ekire. Samueli wa mbere. Mwathani arogocwo. Aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩhonoka. Mwathani arogocwo. Na athiĩ kwarĩrĩria nda hamwe na arĩa marĩ nake. Agĩkora mũthĩnjĩri Ngai, akĩmwĩra ũrotũũra tene na tene nabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ona hĩndĩ ĩyo no kũinamagĩrĩrwo kĩ? Hanini. Ndĩrĩ ona mũthĩ no kũinamagĩrĩrwo hanini. Tiga na inyuĩ mũka kũngeithia mũrũngarĩte ũguo rĩ. Ndiũĩ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nyonaga atungatĩri arĩa angĩ mũramageithia atĩa. No ni nyonaga mũroka mwĩrũngĩte. Ndũkainamĩrĩre. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ andũ arĩa nĩmetĩkĩrĩtio ona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya, na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria, ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, ũtirĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi agĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wehokeirwo ũtungata mahinda macio. Tondũ ũthĩnjĩri ndũtũũraga, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo kwa ihinda, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo matukũ manyinyi, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo mĩaka 2 kana mĩeri 2 kana mĩaka ĩrĩa Ngai witũ egũkwĩhokera. Ũrĩa wehokeirwo ũthĩnjĩri mahinda macio, Daudi akĩmũkora. Mwathani arogocwo. Magĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, makĩmenya matirenda taithi ya mũtungatĩri, ugataithi ya mũtungatĩri. Tio marĩ na bata nayo. Bwana asifiwe sana. Ona matiarĩ na bata na ithandũkũ rĩrĩa mĩhothi. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ona matiarĩ na bata na kĩrĩa gĩikagio thĩinĩ wa baha. Ona matiarĩ na bata na nginya kĩrĩa kĩ paybill namba-inĩ. Matiarĩ na bata. Nda ya Daudi yarĩ hũtu na yabataraga o kenyũ ka mũgate. Akĩmenya gũkũ kwĩna irio cia baba. Haiya, kwĩna irio cia baba. Gũkũ kwĩna mĩgate ĩigĩirwo baba. Na kwa baba witũ mĩgate nĩkĩ? Wona twari ũyũ ndadia igĩirwo, no ekũnengerwo ũngĩ. Mũthĩnjĩri Ngai no ekũnengerwo mũgate ũngĩ. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ akĩmwĩra niĩ ndĩ mũhũtu na nĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, nĩ ndĩhingĩte mawaganu mothe, na rĩu ona nĩ hoete Ngai ona matukũ maingĩ ta matukũ 7, na ndĩrenda ũnyanyũrĩre kamũgate karĩa ũigagĩra Jehova. Na akĩongerera na Ngai nĩ anjathĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua nĩ Ngai warĩtie, ona wĩ kĩgongona-inĩ nĩ ũkũnea. No niĩ nĩ nyambaga gũtuĩria ndingĩkũneo ũguo we. Ota kũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ kĩgongona-inĩ akĩra mũthĩnjĩri Ngai he gĩa kũrĩa. Nake mũthĩnjĩri Ngai aigua guoya wa ũthĩnjĩri
na guoya wa mundu ni muthama. Bwana asifiwe sana. Na ni aigua atiriri ni kwihingitwo maundu maingi, akimenya ni ekũmũnengera mugate uria uigagirwo Ngai, ni ekũmũnengera indo cia gĩathĩ. Akiuria Afarisai, inyuĩ-rĩ, tondu muroiga ni muthomete maandiko ri, tondu muroiga ni muĩ kiugo ri, tondu mwatwira kanitha wakwa wa rucio ri, kai mutathomete maandiko, ni muĩ muthamaki wetagwo Daudi? Magithikiriria. Kamutathomaga mukaigua riekire. Bwana asifiwe sana. Riria atonyire thiini wa nyumba ya Ngai, agetia irio iria cigagirwo andu a Ngai ni turatorana, agetia mugate uria uigagirwo. Haleluya. Nguhe thiri imwe, mugate uria uigirwo Ngai guku ri, gutire mundu wititie witie. Mugate uria uigirwo Ngai guku, haleluya, gutire mundu wititie, nie ni ngwitia. Haleluya. Na waria wahuna ni uguthie rugendo ruraihu, waria wahuna ni uguthie rugendo utekuhuma. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, ati kai mutagithomete atiri uria Daudi ekire riria ari muhutu, we mwene ona aria mari nake, uria atonyire nyumba ya Ngai, akioya migate iria igagirwo Ngai akimiria, nake akihe aria mari nayo, niyo iria itari rutha kuriyo ni mundu tiga. No Daudi onake no agerie tondu riri oire migate nake he aria mari naki, uguo korwo ni kwarumanagwo onao ni manyitirwo ni kiru. Mwathani arogocwo. Okorwo ni kwarathimanagwo manyitirwo ni kirathi, akimenya nie ndigukua ndiki, nie ndigukua. Bwana asifiwe sana. Niki giatumire Ngai etikirie mugate uyu uke moko-ini ma Daudi? Niki giatumire Ngai arekererie Daudi anyite mugate uyu muthinjiri Ngai atariho aunengere aria mari nake? Bwana asifiwe sana. Daudi kiria giatumire mugate uyu Ngai etikirie uke moko-ini make, na waigagirwo athinjiri Ngai oiki. Mwathani arogocwo. Tondu uthinjiri munene woimite thiini wa ruciaro rwa Daudi. Jesu muru wa Ngai ni wa ruciaro, ni wa ruciaro. Uguo kihumo gio thinjiri munene no thinjiri wa New Covenant woimite hari ruciaro-ini rwa Daudi. Mwathani arogocwo. Uguo thinjiri wa Daudi wakinyite tene, wa muthinjiri uyu wihokeirwo kigongona ugicoka, tondu uthinjiri wa mundu ugwitwo Daudi wari wa Jesu Kristo direct. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai ndangiarumire kihumo gio thinjiri, Ngai ndangiakararanirie na kihumo gio thinjiri, na nikio kuona muthinjiri Ngai uria wari kigongona-ini ndehokeirwo kuhe andu acio mugate tondu ndangiataukirwo. Ni Daudi weyoeire na ngoro yake ni aroiga, nie ndi wa muhiriga wa Lawi, nie ruciaro-ini rwakwa niho gaturume keriri koimite. Mwathani arogocwo. Muhiriga-ini wakwa niho hinya wa uhonokio umite. Ndarekererio uyu anengerane mugate ni ekurumwo na andu ane mekurumwo, no nie ndamanengera ni kirathimo mekwamukira. Mwathani arogocwo. Urogia na ugi wa gutaukwo ni kihumo kia irathimo na kihumo gio thinjiri. Haleluya. Ukiamukira kiria uramukira ukerathimirwo hamwe na ruciaro rwaku. Wamukira nawe ukanengera aria makumite, nawe ukanengera aria uciarite na aria muciaranirwo, ukamanengera mugate, na maria mugate ucio magatwika andu a gutorania rugendo-ini. Mwathani arogocwo. Thiri yario gukorwo muhiriga-ini wa Daudi, gukorwo muhiriga-ini wa Jesu Kristo ni wa ruciaro rumwe na Daudi. Uguo nyumba ino yothe ni nyumba ya uthinji na no ngokirwo agwo thinjiri. Bwana asifiwe sana. No riu andu aya nao megwitwo Afarisai, kigo kia Ngai kiroiga makiurio, nake Jesu akimacokeria akiuga atiri, kai mutagithomete atiri uria Daudi ekire riria ari muhutu,
Daudi aliu. Bwana asifiwe sana. Daudi ali mũriũ wao. Bwana asifiwe sana. Rĩitanĩrĩrio rĩa maguta Daudi aitĩrĩirio maguta no. Andũ aya maretua nĩ moĩ watho na nĩ moĩ gũthoma mũno, no Jesu akĩmaririkania ũrĩa atonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai akĩmĩrĩa, ningĩ akĩhe arĩa marĩ nake, nayo nĩyo ĩrĩa ĩtarĩ rũtha kũrĩo nĩ mũndũ tiga athĩnjĩri Ngai. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ mwathani wa gwathaga mũthenya. Mũrũ wa mũndũ, tũthome hamwe. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thabatũ ĩno mũratĩa, nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũmĩatha, nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũmĩarĩria. Korwo ũrĩa mũtĩĩte thabatũ nĩguo mũtĩĩte maathani ma Ngai. Korwo ũrĩa mũtĩĩte mĩthenya ya ciathĩ cianyu nĩguo mũtĩĩte maathani ma Ngai, Afarisai a mũngĩrĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ, atĩ nĩ atonyire thunagogi akĩrutana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ mehera ũhoro-inĩ wa ndĩa. Na mbara ya nda nĩ yathi. Na nĩ matarĩrio kĩ? Kiugo rĩa kĩro. Ũhoro wa kũrĩa maringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ twaingĩra irũngũ-inĩ rĩngĩ rĩu. Haleluya. Mbara ya nda nĩ yeka atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie ta nina mbara ya nda. Nina mbara ya irio. Na mbara ya irio nĩ ikoragwo ĩ nyingĩ na kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ikĩo itendaga mũno ũhoro wa maruga. Tondũ irio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ, atĩ nĩ atonyire thunagogi akĩrutana. Na kũu kwarĩ mũndũ wonjete guoko kwa ũrĩo. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, Afarisai mendaga atĩa? Matũnegenerie ngima-inĩ, matũnegenerie ngano-inĩ. Haleluya. Manegene nĩ twarĩa mũthenya wa thabatũ. No mũkĩnegene tondũ irio twekĩra nda-inĩ citũ. Nacio ciama na morirũ rĩ, Mũfarisai ũyũ rĩ, iria Ngai aringĩte kĩgongona-inĩ gĩake rĩ, ũrenda gwĩka atĩa nacio? Iria Ngai aharĩrĩirie kũringa rĩ, ũrenda gwĩka atĩa nacio? Andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie kuohora rĩ, ũrenda kũmaroria kũ? Kana ũrenda marorio kũ? Andũ arĩa Ngai ahonetie rĩ, maragũtura nakĩ? Andũ arĩa Ngai aririkanĩte rĩ, ũramoria kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ. Ũguo thikũ mũgwanja nĩ ciathirire rĩngĩ, na magĩtũngana, na Jesu akĩingĩra thunagogi na akĩambĩrĩria kũrutana. Na kũu kwarĩ mũndũ wonjete guoko kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, yaya na athuri a kanitha nĩ mambĩrĩria cira. Haleluya. Mwĩre na hinya nĩ mambĩrĩria cira. Masekretari ma kanitha nĩ mambĩrĩria. Afarisai nĩ mambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na thiri haha, mũndũ ũyũ onjete guoko kwa ũrĩo. Haleluya. Na nao andĩki marũa na Afarisai magĩikara mamũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ marona gĩkĩ nĩ kĩonje. Mwathani arogocwo. No magĩokokia itĩ ciao mbere, mone Jesu akĩruta na thunagogi, na maraikara makĩrũthagĩria kĩonje makarũthĩrĩria nje. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mone ũrĩa egwĩka. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre kũruta wĩra ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũgetigĩre kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Githĩ ndũraigua aya nĩ gũcũthĩrĩria? Maracũthĩrĩria marĩ akenu.
maracũthĩrĩria nĩ wendo ũrĩa menaguo wa kĩonje kĩu, maracũthĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa marathikĩrĩria kiugo gĩkamaingĩra, maracũthĩrĩria nĩ ũru wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩoka kuohorwo, wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩoka gũteithĩka, maraigua ruo magaikara macũthĩrĩirie kĩonje. Ritho rĩmwe nĩ mũĩ ũrĩa mwĩtaga haha, karitho kamwe keha na kau kangĩ keha. Mwathani arogocwo. Magĩikara macũthĩrĩirie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo cigũikara icũthĩrĩirie, no kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkuona, no ũkwamũkĩra na moko maku merĩ. Thũ ciaku nĩ igũikara icũthĩrĩirie, na korwo kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyu, thũ ikĩendaga na itekwenda. Ũtugi wa Ngai ndũkwagaga gũkinyĩrĩra tondũ thũ nĩ icũthĩrĩ. Mereio na mekĩre macicio. Kathutari ũcio mũriganĩtie tondũ ũrera ũcio mũriganĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona mwĩkĩre macicio. Haleluya. Ona mũmaigĩrĩre haha, mũikare mũnjũthĩrĩirie, kĩrĩa Ngai arenda kũnengera no ekũnengera. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ngũgĩa no ngũgĩa. Ũtugi ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ngwamũkĩra no ngwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Onawe kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũgĩa, ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩo mekũnoga maitho tũhũ. We ndũrĩ na thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Thũ ciaku iria cionaga to tangĩkinya na to tangiumĩra cigũikara o cirũthĩrĩirie na ikũrema ũcio no. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Koja nawe ũgoka ũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Makona tarĩ maitho maraira, nĩ ahĩtũka Ngai nĩ arathimwo. Ona kwamũkĩra nĩ amũkĩ. Haleluya. Ngai reke thũ ihingũrie maitho biũ, tondũ kĩrathimo gĩaku no gĩgũtũkinyĩrĩra. Ũguo itikũhinga maitho, nĩ ihingũrie. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekuohora, no ekuohora. Kĩrĩa Ngai oigĩte no ekũrathima, o icũthĩrĩirie atĩa? Haya, o icũthĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩrĩa wonaga to tangĩgĩa, ũkũgĩa, thũ icũthĩrĩ. Mwathani arogocwo. Aya magĩikara mekĩte atĩa? Mendaga kuona kĩ? Mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa Thabatũ. Nĩ mariganĩrwo. Nĩ marigane? Nĩ mariganĩrwo nĩ ũrutani wa Jesu Kristo. Tondũ amerire harĩa mbere, we nĩwe mwathani ũrĩa wathaga kĩ? Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũria kĩririkano. Nĩ mariganĩrwo atĩ nĩ amerire we nĩwe wathaga. Na rĩu ningĩ me thunagogi-inĩ ciao na hekarũ-inĩ ciao maikarĩte ũguo macũthĩrĩirie, mone kĩonje matũraga nakĩo, kĩonje mahoyaga mbia nacio mabũrũri-inĩ ma nanja, kĩonje mehũnagia nakĩo, matikwenda kĩhonio tondũ nĩ mũthenya. Wonje ũrĩa twĩ naguo, Ngai tũhonie maitho-inĩ ma thũ citũ. Thũ ikĩendaga na itekwenda, no tũkũhĩtũ na tũgũtiga mekĩte atĩa? Tũgũtiga mekĩte atĩa? Tondũ marenda kuona ũyũ mũrũ wa Ngai kana nĩ amaiguire na kana nĩ moĩ nĩwe na kanitha. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha wa Theophilo. Twĩ gũkũ mĩaka 10, mĩaka 12. Bwana asifiwe sana. Na tutiendaga kiugo kĩigĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Tũrĩ ahonoku biũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ monekana nĩ angĩhonania mũthenya wa Thabatũ, nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitangĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ njũĩ Asadukai, nĩ njũĩ Afarisai, no maretha ũndũ wa gũthitangĩra wĩra ũyũ.
na tondu nimekuona. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndukariganirwo nĩ gũtambũrũkia guoko gwaku gwa tha, ũtũhonokie nakuo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũgwethwo na nĩ tũgũcũthĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no tondũ mũhonokania nĩ ahonokanagia, tũhonokie nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũririkane nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Nĩ kũrĩ metereirio bacane, ndwĩ bacana. Nĩ hĩndĩ magũrũ mekũgĩa na kĩ? Nĩ hĩndĩ magũrũ mekũgĩa na kĩ? Ta hinya na haha ũguo gakere, ona korwo gatingĩihũria kiro kambĩrĩrie kũihũ, tondũ nĩ ũgwĩkinye. Mwathani arogocwo. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? No gũtuĩkania kĩrĩti-inĩ kĩa nduma, ũtuĩkanie werũ, ũtuĩkanie maruo, ũtuĩkanie mĩrimũ-inĩ yothe. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? No ndũgũtuĩkania wĩ wiki, tondũ Daudi ndariganĩirwo nĩ arĩa marĩ. Ngĩtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ, ona arĩa ndĩrĩ nao no ngũmanengereria kĩrĩa kĩmegiĩ, no mũkwamũkĩra kĩrĩa mũbatarĩte, tondũ ndiĩtorania ndĩ nyiki. Kĩrĩa ngũmũnengera mwamũkĩre, kĩrĩa ngũmũgaĩra mwamũkĩre, tondũ rũgendo nĩ Ngai ũrũharĩrĩirie, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, tondũ Daudi ndeyendire. Ngai ũkĩnduta gĩkĩro gĩkĩ, ona aya manengererie gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ngĩkinya ikinya rĩrĩ, ona mamũkĩre ikinya rĩu rĩngĩ. Ona inyuĩ mũtigũthiĩ mũrĩ inyuiki, nĩ mũkũnenganĩrĩria kũrĩ ciana cianyu, kũrĩ athuri anyu, kũrĩ atumia anyu, tondũ Daudi nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Daudi nĩguo, na megũtigwo macũthĩrĩirie atĩa? Na atĩrĩrĩ ugai na atĩrĩrĩ ugai ameni. Ici thũ Afarisai aya na andĩki marũa, haleluya, no mekuona kĩheo gĩaku gĩkĩambarara, no mekuona wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo nĩ Ngai, no mekuona rũciaro rwaku rũgĩtũgĩra na rũgĩtherema, ndaimono ikĩendaga na itekwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ ũndũ matekua. Haleluya. Na nĩ kũrĩ angĩ meharĩa maikarĩte thĩ metereire mone kana nĩ ũkũho, tondũ mendagia mbaũ kwao, na nĩo mbaũ mendagia raithi cia gũtuma mathandũ. Haleluya. Maikarĩte ũguo magũcũthĩrĩirie kana guoko kwa ũmotho nĩ gũgũkũnjũka. Ũyũ Ngai nĩ egũkũnjũra. Kĩrĩa gĩaku gĩothe gĩkũnjĩtwo nĩ ndaimono, othe cikarĩte ũguo icũthĩrĩirie. Ngai ũyũ no ekuona wondi ũyũ wa kũgũrũ ũgĩtuĩka wa gũgũthira. Ngai ũyũ no ekũreka hinya ũcio waku ũkumĩte ũtuĩke wa gũgũcokerera. Othe icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Metereire mone kana hihi we no ume riri-inĩ ũcio, ũthiĩ riri-inĩ ũcio ũngĩ. Mere hingũriai maitho, hingũriai maitho, kĩama gĩakwa gĩgũka, o mũkonotete maitho, ũtorania wakwa ũgũka, o mũhingũrĩtie maitho, hinya wa gũtorania ũgũka, o mũcũthĩrĩirie, hinya wa ũgima wa mwĩrĩ ũgũka, o mũcũthĩrĩirie, na ũtonga wakwa ũgũka, o mũcũthĩrĩirie. Amũkĩrai hinya mwerũ, na mwamũkĩre ũtonga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mwamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Othe icũthĩrĩ. Arabu marenda mone kana we kwanyu nĩ mũhona, tondũ mũrimũ ũcio wĩ naguo nĩguo woragire gukaguo, nĩguo woragire cũguo, nĩguo woragire tataguo, wa gwĩthuna moko na wa gũkua mwena ũmwe. Mũrimũ ũcio ũcio Ngai egũka ũnyorothe, na o hau noho Ngai ũyũ ekũgocerwo, noho Ngai ũyũ ekwambararĩrio,
no Ngai ũyũ gũtũgĩrĩrio othe icũthĩre. Haleluya. Tarĩu nyuĩ haha gũtirĩ mũndũ ũngĩkua atakinyĩtie mĩaka 90. Nonga mũndũ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo wĩna mũrimũ makagia andũ, ũragaga andũ no nyinyi. Haleluya. Ũgũtambũrũkia mĩaka wega na wĩrĩire tũindo twaku wega othe icũthĩre. Bwana asifiwe sana. Alafu marenda mone kana nĩ ũgũtũ mahũraga thimũ. We nyina wang'ania, ithe wang'ania no mwega, ona ndarĩ handũ nĩ hĩndĩ ararĩa gĩtheri tondũ metereire ribũ. Ũgũtũrwo macũthĩre. Halo, nyina wang'ania nĩ mwega. Ona riko nĩ indo aratha tondũ nĩ aroimire gĩtanda-inĩ. O mũcũthĩre, o mwetere. Bwana asifiwe sana. Thũ citũ nĩ mũgwetangĩrĩra. Kĩrĩa mũrorota gĩtingĩoroteka, kĩrĩa mũrenda kũhukia gĩtingĩhuka. Afarisai na andĩki marũa makĩona Jesũ nĩ arũgama kĩgongona-inĩ, ona meciria mao magĩthama kĩhunjio-inĩ, makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩ? Makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩo? Makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩ? Na makarora kĩ? Jesũ kana nĩ ekũhona tondũ nĩ mũthenya wa kĩ? Haleluya. Watho ũrĩa wĩ kuo ithuĩ ndũratũmakia, watho wa makanitha ndũratũmakia, watho wa ithomo ndũratũmakia. Ũyũ Ngai ekũringa ciama, o mũcũthĩrĩirie, o mwetereire. Haleluya. Cionje itiĩthiĩ nĩ tondũ wa certificate, ithuĩ itiĩrũgarũga nĩ tondũ wa madigiri. Haleluya. Itiĩhona, mĩrimũ ndĩhonwo nĩ tondũ wa madiploma, nĩ tondũ wa roho. Ũguo ciama ikũringĩka. Afarisai na andĩki marũa na andũ arĩa athomu o macũthĩre. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana magĩikara macũthĩre. Ũguo nĩ njũĩ nginya nĩ marigithaga maitho. No ũyũ mũndũ matondũ arutaga wĩra nginya mũthenya wa Thabatũ. Kũrohithia gwĩtwo waruta koro. Kwĩrwo ti ihinda rĩa kũhono. Haleluya. Tondũ mamenyaga kũngĩtwo mũndũ wĩna ibataro, mũndũ ũyũ nĩ akũranĩte wonje wake, nĩ akũranĩte ũhũthũ wake, nĩ mamenyaga no ime. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta meharagĩria gũthiĩ kũmũhingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai. Thũ citũ cigũikara o icũthĩre na nĩ ũkumĩra, nĩ ũgũtobora. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ũgũtobora. Geithio cio high five ũmwĩre nĩ ndona ũgĩtobora, nĩ ndona ũkiumĩra. O thũ icũthĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tamwĩre na hinya nĩ ndona ũkiumĩra. Haleluya. Nĩngenagio nĩ mũndũ gwĩtwo Habakuku. Habakuku erirwo nĩ Ngai andĩke kĩoneki gĩake na kĩ? Nĩgetha nginya andũ arĩa othe me ihenya-inĩ meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Naragĩrio nĩ Ngai oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Bwana asifiwe sana. Onawe andĩka kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene. Wandĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Niĩ nyandĩke gĩakwa na ndemwa nene. Thĩ ĩno yothe yonene tho. Na ũyũ mũndũ wa Waithĩra ũyũ nĩ egũto. Wĩte wa mami wanyu nĩgetha ũtorie. Ũyũ wa Waithĩra na mahĩnja make no egũto. Ũngĩenda gũtoria ndũkaneĩte wa mũthuri. Haya, wĩte wa mami wanyu. Ũyũ wa Waithĩra no egũto. Thũ ikĩendaga na itegwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Onawe wĩte wa mami wanyu na uge niĩ ndĩwang'ania na mahĩnja make na no ngũto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thũ ikĩendaga na itegwĩka atĩa? No tũgũto. Na igũikara ciĩkĩte atĩa? Icũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ monekana nĩ angĩhonania mũthenya wa Thabatũ.
nigetha mone undu. Hallelujah. Tero cio muriganitie ta ikara thi hanini. Iro cio muriganitie tutungataga Ngai urekagiriria roho wa discerning spirit. Na roho uyu ri uthomaga nginya meciria ma andu, uthomaga nginya ngoro cia andu. Ngai aromuhe discerning spirit, mutaukwo nĩ meciria ma thũ cianyu, mutaukwo nĩ meciria marĩa matamwendagira maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nowe akĩmenya meciria nĩ atigire kũruta wĩra. Akĩmenya meciria, nowe akĩmenya meciria, agĩka atĩa? Akĩra mũndũ ũcio Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmenya meciria ma afarisai na andĩki. Athoma meciria mao, akĩmenya wona ndeta mũndũ ũyũ haha, ici ithuri cia kanitha igua ciĩ ndungu, nĩ ikũhingĩrĩria mũndũ ũrĩkũ? Ici aca nĩ ikũhingĩrĩria mũndũ ũrĩkũ? Ndagakinye harĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu akĩmwĩra, we ta rũgama hau ũrĩ. Nake akĩmenya, niĩ ndingĩrũgama haha, nĩ kũguthũka njũke hau ũrĩ ndũgame hakuhĩ, tondũ hena security. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre, haha ndeterwo ti haiganu. Ona ni nĩ nguoya ikinya rĩa wĩtĩkio, thiĩ nginya harĩa Mwathani arĩ, nigetha njiguithie afarisai ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niki mũraitha itu raconga muthenya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarugama hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hau ũrĩ niho wetirwo. Hau ũrĩ niho rerwo rũgame. Bwana asifiwe sana. Na hau ũrĩ hau wetirwo nĩ harĩ na ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũrabatara gũkinya umagare kĩgongona-inĩ, uge nĩ haha ngũrũgama, na haha nĩho security rĩ, na haha nĩho honio rĩ, haha nĩho gitĩri rĩ. Hallelujah. Na kwanja tiga ũguo, ugai ameni. Ukiuma haha rĩ, aya ti afarisai, mamu areva redio ĩ mwega. Ũgĩũkĩra haha werwo ũkĩre ũtige wa mwĩhi ũrĩ, tondũ no nginya wĩtĩe nĩ tondũ wa harĩa wĩte ũmwĩre kũigua. Bwana asifiwe sana. Waga kwĩhiũria nĩ ha? No nginya ũgĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wa ũrĩa wa gũkũrana. No nginya ũgĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wa ũrĩa wa gwĩta. Nacio matanetwo no nginya ũmehiũrĩrie. Ona gwakorwo gũtirĩ na gũkũ, make sure nĩ wahiũria kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa wa gwĩta ndetanaga atĩa? Haha nĩ hekĩrĩtwo mbaria nĩ afarisai, nĩ hekĩrĩtwo mbaria nĩ andĩki marũa. Jesu akĩmenya meciria mao. Wona ndeta altar call, aya aca afarisai megũthiĩ kũhingĩrĩria mũndũ, akĩmwĩra rũgama hau. Rĩrĩa erirwo rũgame, matũ make makĩigua nĩ gwĩtwĩka atĩa. Akĩmenya inyuĩ andũ a kanitha na afarisai nĩ hanyuci. We agĩthiĩra, Bwana asifiwe sana, harĩa Mwathani, agĩthiĩ akĩrũgama oro hau. Meroreire atĩa? Gũtirĩ mũriũ wao wetirwo, gũtirĩ ona ũmwe wao wetirwo. O ũyũ warĩ na thĩna nowe worotirwo. O hau ũrĩ na thĩna waku noho kuoroterwo, na noho weterwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Afarisai merore, andĩki marũa merore. No ũgĩũkĩra hau ndũgokĩre ũguo, make sure nĩ mamenya nĩ woke.
Bwana asifiwe sana. O make sure nimamenya ni weka atia. Na ni wehiuria hani? Ta wehiurie. Eni, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No nginya tho citũ imenye tuonwo twĩ gũkũ itĩ-inĩ, tuonwo twĩ harĩa tũikarĩire, ona mekĩrĩte buroko, ona marĩ athuri a kanitha, ona marĩ atumia a kanitha, twetwo me hau, ciana ciao ciatigwo, twetwo me hau, ciana cia thamaki itinetwo, ciana cia magavana itinetwo, ciana cia maseneta itinetwo, twetwo kũrĩa rũkũngũ-inĩ, twetwo kũrĩa thĩna-inĩ, twarehwo nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nginya metha-inĩ ya thama, twetwo maikarĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwa nding'ũri guokirwo ngĩtwo ngĩiya mĩanga ene, o hau mĩanga-inĩ ĩyo, ugai ameni. Ndaiagĩra njũgũ na thukuru na kũu matikahũte, ndarĩ mũgĩ ndohĩgire tene. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũgĩ nĩ mũ kwanyu gũtarĩ ũkaiya, no we no ndũkana. Mwathani arogocwo. O hau mĩanga-inĩ ĩyo ngĩinũka nayo, o hau ngĩtĩrwo ũka. Rĩu ona ndũrĩhukũragia mĩanga ya andũ, ũrĩhukũragia ngoro iria ithikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩhukũragia arĩa mathikĩtwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩhukũragia ngwacĩ cia andũ, nĩ ngoro ici ithikĩtwo nĩ mũcukani, ũrĩhukũra. Bwana asifiwe sana. O hau haleluya, kwarĩ ciana cia itonga, kwarĩ ciana ingĩ thomu, no hau ugai ameni. Afarisai macũthĩrĩirie, na andĩki marũa macũthĩrĩirie, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩtũkinyĩrĩra, onawe kĩrogũkinyĩrĩra, mũgate wa muoyo ũrogũkinyĩrĩra, hitho cia matu-inĩ irogũkinyĩrĩra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ magĩikara mekĩte atĩa? Mone kĩ? Kana nĩ ekũhonania? Nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Ikia moko thiĩ ũkoige Shaitani. Ikia moko thiĩ imũkoige. Haleluya. Thiĩ. Haleluya. Merirwo. Haleluya. Moigire mone kana nĩ ekũhonania mũthenya, nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Ugai na hinya, nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Jesũ akĩmenya gũtirĩ kũndũ mangĩtwara riboti, tondũ igũrũ nĩ kwa Jesũ, na nĩo maharũrũkirie mũcukani kũ. Ũguo ndaimono na ciamenya Jesũ nĩ aciarwo, nĩ kũinaina ciekire atĩa? Gũtirĩ kũndũ mũgũtũthitanga, tondũ igũrũ nĩ kuo gwitũ. Magũrũ ma Ngai makinyangĩte gũkũ thĩ matũrangĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No thiĩi mũko, andĩkai riboti wega. Bwana asifiwe sana. Andĩkai riboti, thiĩi mũgathita. Haleluya. Ũramakio nĩ kĩ wĩ mũndũ wa Ngai? Nĩ thitango ciake irakũmakia. Mũtithome njigue laini ya mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Kiugei thutha wakwa. Nao andĩki marũa na Afarisai magĩikara macũthĩrĩirie, mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa Thabatũ, nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Bwana asifiwe sana. Take tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Nowe akĩmenya meciria mao, ugai ũguo. Akĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ,
Ukira urugame hau gatagati-ini. Bwana asifiwe sana. Ogwirwo arugame ha hau nake akiuhe akimenya nĩ ngũrĩra irimũ ici. Ũguo kwĩ hĩndĩ ya kwĩhitha. Nĩ ngweherera irimũ rĩkũ? Nĩ ngweherera imũndũ irĩkũ? Tondũ imũndũ irimũ nĩ ngĩgu, ona no igũtege ũkiumĩra unĩke ningĩ guoko gũkũ kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ matirenda wamũkĩre kĩrĩa gĩgĩa. Haleluya. Ũkĩra urugame hau gatagati-ini, nake agĩũkĩra akĩrũgama o hau. Nake Jesu akĩmera, ngũmũria atĩrĩ, kwĩna rũtha gwĩkaga wega mũthenya wa Thabatũ kana gwĩkaga ũru, gũtũũria muoyo kana kũnina? Bwana asifiwe sana. Nake akĩmaroranga othe, agĩcoka akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, haleluya, tambũrũkia. Nake agĩka, nakuo guoko gwake gũgĩcoka. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Saitani. Tera ũcio mũriganĩte, tathikĩrĩria ũigue ndaimono. Tathikĩrĩria ũigue njuku. Tathikĩrĩria ũigue rũmena. Toigana hinya. No rĩrĩ, andũ acio makĩrakara mũno ta magũrũkĩte. Hau ũbatiĩ gũthekera Saitani. Ũkũrathimwo andũ magũrũ. Ũguo wona andũ magĩkũhũra ũkamenya nĩ kũgũrũ, tondũ marona kĩrathimo. Ũkũririkanwo nĩ Ngai nginya andũ meke atĩa? Tondũ ndaimono cia ũgũrũki nĩ cia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo maandĩko maroiga? Ndũĩ ya bishop no yuge ũrĩa arenda kuga. Mwathani arogocwo. Atĩ no rĩrĩ, andũ acio makĩrakara ta magũrũke, makĩũrania ũrĩa mangĩka Jesu. Mwathani arogocwo. Ũrambarario andũ magũrũke, ũranenehio andũ magũrũke, ũkũrathimirwo ciana andũ magũrũ. Mwathani arogocwo. Biacara yaku ĩgũtherema andũ meke atĩa? Haleluya. Ũgũtwarithia ngari cia goro andũ meke atĩa? Nĩ mũtironire magũrũkĩte? Nĩ maandĩko marahi? Ti kwenda, tondũ kĩrathimo gĩaku no nginya kĩrĩrara kando. Ũkũhonio andũ magũrũ. Mũndũ ũyũ wahonirio andũ makĩrakara, nĩ kĩrathimo gĩa kũho. Mũndũ ũyũ wahonirio andũ makĩnege, na magĩka atĩa ũngĩ? Makĩnegena ta magũrũke. Andũ arĩa negeni Ngai aramũteithia. Ndũgakorwo negenaga inegenere rĩa ũgũrũki. Bwana asifiwe sana. Marĩkio ũgũrũki. Haleluya. Tondũ waruo na marakara, ndaimono cia ũgũrũki ikĩmonia na ikĩmoria, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyite Jesu? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkirie mũndũ ũyũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũninie ũtungata ũyũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tweheranie mũndũ ũyũ na andũ atiga gũcoka kũmahonia? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũrathiĩ ũreka atĩa? No we kĩama nĩ wamũkĩri? We kĩama nĩ wĩkiri atĩa? We kĩama nĩ wĩkiri atĩa? Makĩũrania ũrĩa mangĩka Jesu. Mwathani arogocwo. Rĩu ũmenye andũ aya nĩ arakaru, arabu nĩ agũrũki. Tondũ ũngĩona Biblia ĩkiuga kũgũrũka andũ aya nĩ magũrũ, kĩrĩa matarĩ nakĩo no ndigiri cia matharĩ, no cia kĩroho mena, tondũ nĩ wĩra wa roho marageria gwĩka atĩa? Tondũ wonaga andũ magũrũkĩte ũguo na kanitha-inĩ, nĩ ũgũrũki wa kĩroho. Na ũgũrũki wa kĩroho nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ngai arohonia andũ arĩa marwarĩte ũgũrũki wa kĩroho, mĩrimũ ĩyo ĩmathire. Bwana asifiwe sana. Jesu aroranga andũ acio, akĩrũthĩrĩria mũndũ ũcio, akĩmwĩra, tambũrũkia guoko gwaku.
tambũrũkia guoko gwaku. Guoko gũkũ kuohorwo gatagatĩ-inĩ ka gũrũki. Guoko gũkũ kwahonerio gatagatĩ-inĩ ka andũ arakaru. Guoko gũkũ kuohorerwo gatagatĩ-inĩ ka andũ mena ũiru. Guoko gũkũ gwatambũrũkio gatagatĩ ga kanitha wothe, kĩrĩndĩ gĩothe kĩrore. Jesu akĩmenya meciria ma andũ aya, akĩra mũndũ ũcio rũgama hau ũrĩ, nake akĩrũgama. No amenya ũrĩa andũ aya matariĩ na ũrĩa mahana, akĩmera tambũrũkia guoko gwaku. Rĩrĩa monire guoko nĩ gwatambũrũka, makĩmenya biacara ciao nĩ ciathira, makĩmenya mawĩra mao nĩ mathira, tondũ ngwĩciria nĩ metagia sadaka, na nĩ tũteithagia cio, nĩ tũhoyagĩra cio, na nĩ tũthiaga kuona kĩ? Na kĩonje kĩmwe nĩ mũgũkĩona ta rĩu nĩ kĩraheirwo cati nĩ nyina wa ng'ania, nĩ ithe wa ng'ania, nĩ kĩrekĩrirwo tũratũ nĩ ithe wa ng'ania. Ũguo mũrehe mĩhothi yacio, mĩhothi yao ĩgĩthirĩra ha? Tondũ mũhonokania okire kũhonokia na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani arogocwo. Tambũrũkia guoko gwaku kuorĩo, ũikarĩte thĩ. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, twanakorwo na wonje wa moko maya, na guoko kuorĩo kũminaga ũthamaki wa Jesu Kristo, nĩkuo Saitani ahutĩtie. Guoko kuorĩo kũrũgamagĩrĩra ũthamaki wa Ngai, tondũ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Saitani nĩ ahutĩtie ũhonokio witũ, Saitani nĩ ahutĩtie ngoro citũ, Saitani nĩ atharĩkĩire moko maitũ makonja. No twatambũrũkia moko maitũ tũroretie na kũrĩ we Jehova. Tũhonerie moko maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuohorere moko maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maũndũ maitũ marĩa makũnjĩtwo nĩ ndaimono, nĩ twamakũnjũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ twamakũnjũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. O haha tũrĩ nĩho twaiguĩra mũgambo waku, na tondũ wĩ Ngai tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ tũmaroretie na kũrĩ we, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Eheria wonje ũrĩa tuonjete, ũrĩa tuonjetio nĩ Saitani. Eheria wonje wa mathirĩ, eheria wonje wa mĩrimũ, eheria wonje wa mathĩna ma mĩthemba yothe. Nĩ twatambũrũkia moko maitũ, twakwĩra wonje ũyũ nĩ ũtũgiĩte mĩaka mĩingĩ, wonje ũyũ nĩ ũtuohete mĩaka mĩingĩ, wonje ũyũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma ũnyinyi-inĩ witũ nginya ũkũrũ-inĩ witũ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũgambo waku. Nĩ twatambũrũkia wonje witũ na kũrĩ we, nĩ twatambũrũkia wonje witũ na kũrĩ we, twatambũrũkia mĩrimũ itũ na kũrĩ we, twatambũrũkia ũhũthũ witũ na kũrĩ we. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũrathimĩre o haha tũrĩ, tũririkanĩre o haha tũrĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi wĩ gĩkeno, maũndũ mothe nĩ maku, wĩgocithie nĩ tondũ witũ. Nĩ kũrĩ matũthekagĩrĩra nĩ wonje witũ, nĩ kũrĩ mehũnagia na wonje witũ, nĩ kũrĩ metongagia na wonje witũ. No nĩ twatũtambũrũkia na kũrĩ we Mwathani, na rĩu hinya na ũhotani waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tuikare thĩ ũhumburie kĩrĩkanĩro gĩaku namba 11 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ na nĩ chapter cigana. Bwana asifiwe sana. Namba 11. Twakinya hau nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria 7. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na kiugo gĩake, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkia na kũhoya Ngai nĩgetha Ngai eke ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maandĩko tũĩ, nĩ maandĩko ũĩ, na maandĩko maya tũtithomaga to mũtithomeirwo kana mũtimoĩ, na tũtithomaga ma kũmakia andũ, tũthomaga to nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtithiraga fashion. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 7 na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana kũrĩ ũrĩa tũkwĩbanga tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tondũ hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Ya mahoya. Biacara ingĩ nĩ cigagwo thĩ, maũndũ mangĩ nĩ maigagwo kando, tondũ kwĩ ihinda andũ mabatiĩ gũtaũkwo. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aririe akĩgerekania andũ a Ngai na nyoni, akiuga thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩkĩo ndakwĩra tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ wega gũtaũkwo. Twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7, twambĩrĩrie oro hau 1. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene. Toiga ũguo, tonya we mwene. Uga na hinya. Uga na hinya. Na nyũmba yaku yothe. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa Ngai witũ arenda nĩwe. We nĩwe ũrendwo ũtonye thĩinĩ wa hema. We nĩwe ũthurĩtwo ũtonye thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ. Nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ woneka arĩ we mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Na rĩkorwo Ngai atũiguĩrĩra tha na twĩtĩkĩrie tũtonye thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rũciaro-inĩ rũrũ ruogomu rũtũrĩku, rũciaro rũtaiguaga, rũciaro rwetirwo nĩ Johana
ruciaro rwa nyoka, ruciaro rwa nduĩra, tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai, tuonekana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya Ngai, tuonekana thĩinĩ wa thabina-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai agĩ-confirm mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, we nĩwe nyonete, rika-inĩ rĩaku nĩwe thurĩte, rika-inĩ rĩaku nĩwe nyamũrĩte, ruciaro-inĩ rwaku nĩwe thurĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we, tonya ritho rĩa Ngai rĩrogũkorerera ũthingu-inĩ, ritho rĩa Ngai rĩrogũkinyĩrĩra ũgĩka wega, ritho rĩa Ngai rĩrokuona ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, ritho rĩa Ngai rĩrokuona na rĩgũ-confirm we nĩwe nyonete, na we nĩwe thurĩte, na we nĩwe nyamũrĩte. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona, ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka rũciaro-inĩ rũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ waruo, gatagatĩ-inĩ ka rika-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, gatagatĩ-inĩ ka arata-inĩ aku, ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana. Ritho rĩa Ngai rĩgĩkũrana Nuhu, rĩkĩmwĩra Nuhu, niĩ nĩwe nyonete, niĩ nĩwe nyonete. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ kana kĩa a maitũguo na airĩtu a maitũguo, ritho rĩa Ngai rĩakuona. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga itũũra, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩkĩona Nuhu gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Na rĩonire Nuhu hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Haleluya. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona, ritho rĩa Ngai rĩrogũcũthĩrĩria, ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, ritho rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona mwaki ũngiuma na igũrũ ũke, rĩrokuona na rĩgũthare mwaki-inĩ ũcio. Ona mũiyũro ũngĩiyũra thĩ yothe, ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ririkana korona ĩrarĩ kuo, na ĩgĩtiga andũ aingĩ na irema na maũndũ matiganĩte, na ngĩmwĩra thĩ nĩ yacenjia na ndĩgũcoka ũrĩa yatariĩ. Tũriumaga kĩgeranio-inĩ gĩkĩ tũkaingĩra kĩgeranio-inĩ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩũtangatha mũno. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ gũtiramakania ta korwo nĩ wĩyohithanĩtie na Ngai, na ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mũiyũro-inĩ ũcio, ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mĩrimũ-inĩ ĩyo, ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mathĩna-inĩ macio, ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona ng'aragu-inĩ ĩyo. Nuhu akĩonwo nĩ Ngai mũthiro-inĩ, Nuhu akĩonwo nĩ Ngai hatĩka-inĩ ya mbura nene, hatĩka-inĩ ya maĩ maingĩ, ritho rĩa Ngai rĩkĩmũrũthĩrĩria. Na ritho rĩa Ngai rĩa kũrũthĩrĩria, hatirĩ nganja no ũkũhonoka, na nĩwe ũgũthura arĩa ũkwenda kũhonoka nao. Ritho rĩa Ngai rĩa ndũthĩrĩria na rĩa nyona, ngwenda kũhonoka na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ngwenda kũhonoka na kĩgongona kĩa Ngai. Na Ngai angĩkorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ ũrĩ tha, ritho rĩaku rĩngĩnyona mũthiro-inĩ, hatĩka-inĩ, ruo-inĩ, kĩeha-inĩ, ũkĩhonokia ritho rĩaku rĩnyonete, ũrohonokeria athuri aya, ũrohonokeria atumia aya, ũrohonokeria anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ritho rĩaku rĩanyona nĩ rĩanyona. Na kĩrĩa ngũnyita na guoko, Jehova ndwĩtiga na thutha, na gĩtiĩtigwo ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩa kuona, Bwana asifiwe sana, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũingĩra, nĩ rĩgũkuonia ihonokero, nĩ rĩgũkuonia rĩũrĩro, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũhũmũka. Ngai aroreka ũhũmũke hau ũrĩ, ũhũmũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhũmũke wega-inĩ wa Ngai, na ũhũmũke ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ritho rĩa Ngai rĩkwerekeire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria
na twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũgwanja kwambĩrĩria ĩmwe. Nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ, nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio-inĩ ũyũ nĩ rĩkorwo tuoneka tũrĩ athingu. Nĩ tuonekaga ta tũrĩ irimũ mũno, nĩ tuonekaga ta tũhotetwo mũno, no wĩtĩkio-inĩ ũyũ, ũrimũ-inĩ ũyũ, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũgũikara ũrimũ-inĩ, no Ngai witũ ndegũka ũrimũ-inĩ, egũka na atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Egũka na atũhonokie na ndekuona ũrimũ witũ, ndekuona ũkunderu witũ wa meciria, ekuona andũ mamwendete na andũ mamwambararagia rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na rĩrĩ, nyamũ o yothe ya mũthemba ũtarĩ mũgiro rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Nacio nyamũ mĩthemba ĩrĩa ĩ mĩgiro rĩ, wĩyoere o mũthemba igĩrĩ, njamba na nga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũrĩ andũ marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ me mĩgiro, no Ngai ndekwaga kwĩyoera athuri kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera atumia kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera anake kuo. Airĩtu no mekuoywo kũu kũrĩ mĩgiro. Mwathani arogocwo. Airĩtu no mekuoywo, anake no mekuoywo, airĩtu no mekuonekana, atumia no mekuonekana, athuri no mekuonekana, no nĩ andũ tũĩ me mũgi. Ihinda rĩa kũhonokania rĩa Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa Ngai kwarahũra na ũhonokio-inĩ nĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nyamũ yothe ĩ mũgiro, Nuhu erirwo ndageke atĩa? Ndakae gwĩka atĩa? Oe ya njamba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wĩ mũgiro eigua na emenya Ngai no ekũmũhono, Ngai no egwĩka atĩa? Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mũigue na mũnyite. Weigua. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, mweigua. Ona mũrĩ mũgiro, hema no mũhingũrĩirwo. Ona mũrĩ na thĩna mũingĩ, hema no njĩke atĩa? Hema no njĩke atĩa? Hema no hingũre. Na tũtirĩ na hinya wa kũhingĩrĩria andũ ũhonokio-inĩ. Tũtirĩ na hinya wa kuuga aya matikũingĩra, aya ti aitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ aya nĩ o aitũ. Nuhu akĩrwo nyamũ ciothe nginya iria irĩ mũgiro ũcihingũrĩre, ũcingĩrie thabina. Mwathani arogocwo. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩhingũre mũrango. Mũndũ wothe wĩna mehia na wĩ mũgiro, ingĩra umbũre na uge Jesũ nĩ mwatha. Tondũ mwene hama no ekũhinga. Mathĩna ma thĩ matiĩthira, maruo ma thĩ matiĩthira. Mwathani arogocwo. Kĩeha na maithori gĩtigũthira. Na ndakwĩrire ndũkanambararie moko uge nĩ twahinga mbura ĩno, nĩ twarũgamia maũndũ maya matikanatũkore ori ori, kana ugage cindwe. Na nĩ indo cia Ngai cia mbara cirute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũũrio muoyo gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo gũkũ thĩ guothe. Amen. Ngai amũrathime. Gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ mũgwanja. Haha nĩho thĩna ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtigaire matukũ. Toigana hinya. Nĩ hatigaire matukũ. Mbura ĩtaneka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ hatigaire matukũ. Mbura ĩtaneka atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanoiria mbura thĩ yothe.
nĩ hatigaire matukũ 7 itanarekereria kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria. Mbura ti njuru, ariũ na ithe witũ, nĩ kura. Na tũriumaga lebo-inĩ ĩno ya mathĩna tũkaingĩra lebo-inĩ ĩno ĩngĩ. Tũriumaga lebo-inĩ ĩno tũkaingĩra lebo-inĩ ĩno ya mathĩna, tondũ tũgũikara tũkĩririkanagio nĩ Ngai atĩ nĩwe mwene hinya, niwe mwene ũhoti, niwe mwene maũndũ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 3. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ wĩyoere 7 o njamba na nga yayo. Wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũrio muoyo gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ 7 itanoiria mbura thĩ yothe. Ihinda rĩa matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ. No rĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩna muoyo kĩrĩa ndombire nĩ ngakĩnina gĩthire biũ gũkũ thĩ. Namo maũndũ marĩa mothe Nuhu athirwo nĩ Jehova eke, noguo Mwathani arogocwo. Ke ngwĩre matukũ no marathiĩ, mathaa no marathira, mĩthenya no irathenga. Bwana asifiwe sana. Na tũtiramenya na tũtirataũkwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ ekũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai arahũkai. Kanitha wa Ngai ũkĩrai. Tondũ no matukũ manini matigarĩte kanitha ũyũ ũke wĩyoerwo nĩ mwene guo. Nĩ mahinda manyinyi matigarĩte thĩ nĩwe kũnjwo ta irũa, na maandĩko moigaga ikorĩra rũhĩ-inĩ rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno ya Nuhu nĩ ngwĩciragia ũrĩa mũthuri ũyũ erutanagĩria kũhunjia, kwarĩria andũ, na ũrĩa okagĩrĩrwo, na ũrĩa anyũrũragio, na ũrĩa ũrotagwo, na ũrĩa aragĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. No kwarĩrĩrwo kwa Nuhu, gũthekererwo kwa Nuhu, kuorotwo kwa Nuhu gũtiagiririe athiĩ na mbere na gwaka kĩ? Gũtiagiririe athiĩ na mbere na kũruta wĩ? Onawe ndũgatigithĩrie. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ na mbere na kũruta, ndũgatigithĩrie, tondũ ũngĩenda kwendwo nĩ andũ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩgũthira. Ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ĩgũthenga. No ũngĩenda kwendwo nĩ Ngai, ngwatanĩro yaku na andũ nayo nĩ ĩgũthenga. Na mekuga nĩ wetĩi. Bwana asifiwe sana. Mekuga nĩ wekire atĩa? Rekei twarie. Mekuga nĩ wekire atĩa? Na kaba gwĩtĩĩa ta ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo atwĩrire, nĩ tondũ wa Mwathani, gũkĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa megũthira. Hatigarĩtie o hanini, hatigarĩtie ihinda inyinyi. Na mahinda maya, Bwana asifiwe sana, nĩ ta ihinda rĩho ndaheagwo kĩrĩra nĩ athuri acio na hau kabere, tĩ kwĩ hĩndĩ yakinyire gũtuĩka nĩ ihinda ya mwĩhũgo. Na hĩndĩ ya mwĩhũgo rĩ, mehũgaga nginya arĩa marigane, mehũgaga nginya arĩa mekĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Tamenya we niwe ũthurĩtwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa ngoro yaku. Rũgamĩrĩra ngoro yaku, rũgamĩrĩra meciria maku, tondũ nĩ ihinda rĩa mwĩhũgo. Mũratigana na mũndũ rũcinĩ, hwainĩ agacenjia. Mwathani arogocwo. Ũguo menyerera ngoro yaku, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthara. Ithuĩ tũtikuga twĩ ihinda-inĩ rĩa mwĩhũgo. Ĩgũkaga hau example. Ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthara. Mwathani arogocwo. Na andũ matirenda kũigua ũguo. Andũ marenda kũigua andũ makĩhoya Ngai nĩ twarũgamia itu, Ngai nĩ twarũgamia mbura, na mbura ĩno ĩ thĩ yothe. No andũ matirenda kwĩrwo moime metha. Andũ matirenda kwĩrwo matigane na mehia na mawaga. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha tuoherwo nĩ Ngai, na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, tũkwambĩrĩria harĩa kĩhumo. Mwathani arogocwo.
waganu aingi hai turaria Sodomu. Nina tũrarĩa Sodomu. Umai mwithare Mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũ, umai mwĩthare. Mwathani arogocwo. Mũreciria thĩ kũnũhwo na mĩgate na cabaci? Haleluya. Mũreciria thĩ kũnũhwo na jam na blueband? Mũreciria thĩ kũnũhwo na fashion? Thĩ kũnũhwo na indo cia Ngai. Thĩ ikũnũhwo na indo iria Ngai aigĩte thito. Umai mwĩthare. Waganu aingi hai tũrarĩa Sodomu. Umai mwĩthare. Bwana asifiwe sana. Thĩ ndĩkũnũhwo na irio ciakũ. Haya. Thĩ ndĩkũnũhwo na fashion and design. Thĩ ironũhwo na maĩ. Una kĩara. Uga maĩ. Heni. Marurume. Na ngwa. Na gĩthingithia gĩa thĩ. Na harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigũtigithĩria. Irogo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigwĩka atĩa? Harĩa gĩkwambĩrĩria gĩtigwĩka atĩa? Tanyita gũtũ. Toiga matũ makwa taigua. Harĩa indo ici cia Ngai cia mbara ikwarahũkĩra ciothe. Ngai ũyũ ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. No tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ritho rĩa Jehova na rĩrakuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Family yaku nĩ ĩrĩa ĩkũhonokio nĩ Ngai. Ciana ciaku nĩcio ikũhonokio. Tondũ Nuhu erirwo aingĩre thĩinĩ wa thabina nĩgetha Ngai amũhonokie. Na Nuhu akĩrwo athure andũ a nyũmba ya mũtungatĩri abatiĩ gũthura ũ? Kahũra atĩ ciana ciake ciothe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Jesũ akorirwo thunagogi-inĩ akĩhunjia. Andũ a Jesũ a Juda na arĩa angĩ arĩa maciaranĩirwo nake arĩa maciarirwo thutha wake nĩ metĩaga mũno. Na ona ndũngĩaga gwĩtĩa na mũndũ wĩ ngumo handũ. Rĩmwe nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thunagogi magĩkora Jesũ akĩrutana. Magĩtũma Asha harĩa mũrango-inĩ tathiĩre Mwathani atĩrĩrĩ. Iriwe ndagwa reke kĩhunjio kana eke atĩa? Sister ciake rĩ, sister yake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũikaraga mũkuru kwa Njenga rĩ. Kana ũrĩa ũikaraga Runda rĩ. Na baba wao mũkũrũ rĩ, ũrĩa wĩ ngari rĩ, me harĩa nja mamwetere. Katigwo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. Nake Asha rĩ, we ũngĩigua nĩ brother ya bishop yatũmana rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndĩtigũthiĩ ihenya. Rĩrĩa Asha aiguire nĩ icio nĩ brother cia Jesũ, nĩ sister cia Jesũ, agĩteng'e. Nyonaga tarĩ ũhoro woimire ndini-inĩ ũngĩhunjia mũno ũkandĩkĩrwo karatathi kinyia hau mathaa nĩ mathirire. Agĩtwara karata. Andũ anyu rĩ magwetereire ha? Andũ arĩa mũciaranĩirwo magwetereire ha? Andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao magwetereire ha? Ambe arũgamie kĩhunjio. Andũ a mũndũ nĩ andũ.
rwakwa onake nĩ arakuire, tũrakuire tũrĩ aingĩ. Metha-inĩ andũ nĩ marathiri. Bwana asifiwe sana. Metha-inĩ ĩrĩa ndĩraikaraga rĩ, andũ arĩa tũraikaraga nao rĩ, nĩ marathiri. No ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona mũndũ ũmwe ndĩramenya. Nĩ ndĩrona mũndũ ũmwe ndĩrataũkwo. No thĩna wa mũndũ ũyũ rĩ, aikarĩte gĩthũri-inĩ gĩa ithe witũ Ibrahimu, akĩgeria kũmũheneria. Ekũrĩa thĩ nĩ amũririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ekũrĩa thĩ nĩ amũririkanaga. Arũthĩrĩria rĩ, agĩkora mũkuru ũrĩa wĩho nĩ mũkuru mũnene. Hena gap ĩkĩrĩtwo. Ndangĩhota kuma kũrĩa rĩ, athiĩ kũrĩa. Akĩgeria gũthaithana rĩrĩa ihinda rĩkinyi. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa macuhagĩrĩra kĩ? Thabina. Bwana asifiwe sana. Akiuga kũrĩa thĩ rĩ, ndĩna ariũ a maitũ 5. Korwo andũ acio no makinyĩrwo nĩ ũhoro rĩ, ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ ao ndarĩ. Ũguo ihinda Ngai nĩ ekũrekereria ũcokererie nyũmba ya thoguo. Ũmere tigĩta atĩ ndarehe. Jesu nĩ aragĩra kani. Gĩtonga gĩakaire kĩ handũ andũ acio matangĩkinyĩrĩka. Nda handũ atangĩhota kũmacokanĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nuhu ihinda rĩgĩkinya agĩcokanĩrĩria nyũmba yake. Makĩmũigua na makĩmwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga gĩkĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩ rĩ, kwĩna anabii, kwĩna Musa. Nĩ mamaigue? Nĩ mamaigue? Nĩ mamaigueo? Kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩ mamaigue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ihinda na ndagĩka nyinyi mũno na mathaa makunderu mũno, ũhũgũkĩre nyũmba yanyu. Ũmĩre Jesu nĩ aragĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ rĩheanagwo, mathaa nĩ maheanagwo, matukũ nĩ maheanagwo. No ihinda rĩa kũruta wĩra nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩarie. Ihinda rĩa kwaria rĩkoragwo rĩrĩ ikunderu mũno. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kwaria makoragwo me manyi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 13, mũthenya oro ũcio noguo Nuhu atonyire thabina me hamwe na ariũ ake, na nĩo Semu na Hamu na Jafethu na mena mũka na atumia ya ngwĩciria marĩ andũ agĩtĩo, tondũ na matiratigwo. Ngwĩciria matiarĩ atumia kĩmbĩmbĩ. Matiathire kũrĩa maibatha-inĩ rũu nĩwe wakaga thabina gũkũ. Mami ndĩrahikire kwĩ mũthuri wakaga thabina. Bwana asifiwe sana. Matiarĩ atumia a kĩmbĩmbĩ, marĩ atumia gwathĩkĩra. Atĩ mwanake ũcio nĩ wau? Nĩ wa mũthuri ũrĩa mũceke mũraihu mũirũ mũtungu ũrĩa wakaga thabina. Koguo akagwo gwitũ twakaga thabina. Kũrĩa andũ moiga ithuĩ tũrahikire gwa thĩnjĩri. We nĩwe mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahikire kwa bishofu. We nĩwe bishofu rĩu. Njũgũna nĩwe bishofu. Nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Niĩ bishofu ndĩnyi. Nyũmba ya nding'ũri. Hallelujah. Ngai agacoka akanjĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus. Na ndigĩtiga na thutha. Ĩno nĩyo nyũmba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ no ũikie atĩ kwa Njũgũna ici atĩ ũrĩũka ngakũhe ngari ĩno yaũ. Nĩ mũgũre ya? Ũguo ndũgoke ihenya. Ona John ndamwĩrire na ũkĩhikania rĩ, ũmerage tũindo tũtũ nĩ twa mũtheti twaku. Nĩ mũgwetha? Bwana asifiwe sana. Aya ariũ a Nuhu nĩ akamahekete gĩtĩo. Tondũ he handũ raigua ta maratigwo. Ariũ a Nuhu magwetwo nao mageka atĩa? Tondũ marĩ andũ agima. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ acio magĩtonya me hamwe, ndara gĩthaka, o ndara gĩthaka, kĩruka kĩayo. Onamo mahiũ mothe, iruka ciamo. Na tũnyamũ tuothe tũtambi, tũrĩa tũtambaga thĩ. O kanyamũ kĩruka.
kiruka na njoya iria na nyamu iria iri njoya o nyamu kiruka we niwe oi kiruka giaku ni kiriku o nyamu ya ruoya ona kiruka icio ciothe igitonya thabina theine kweu o igere. Bwana asifiwe sana. Nogo ndiaraga raini gwithia yaraga raini ogorwo ni gazelle ndiaraga raini kwi buffalo. Mwathani arogocwo tero ucio muriganite we ni ukwenda umenye wi nyamu muthemba uriku tondu na kuri urara raini nduramenye. Bwana asifiwe sana. O nyamu yaraga raini hari kiruka. Haleluya. Nowe nduhotaga kwara raini hari kiruka giaku kiohonokio wathie maraini ma bara no ugutinirio tunini twa ithano. Bwana asifiwe sana. Wathie mitungo-ini na Bible haha no ugutinirio kani tondu ndui kiruka. Ungimenya kiruka giaku ona mitugo ni ugiaga. Mwathani arogocwo. Nyamu ici giathika na ciaraga raini o nyamu hari kiruka. Oko ni hitina wa mutire wayo ihiti etagwo hitina wa mutire nigi to maundu make tugwetaga we tugwete no tutioi mutire niki na hiti niki hiti yaraga raini hari hiti ayai tutitwarane hari hiti iria ingi kana ciao. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ng'ombe ndungiamionire kuri Wambui murindu. Wambui mwathani arogocwo aria me guku. Bwana asifiwe sana. Oya igwo gutiga igwetigira inywe tinywe Wambui murindu. Wambui murindu ni nyamu ikoragwo ki na andu aciaria tene ni mwatuhenagia ati ni rangi ciathire kuhakwo na ndigirie anga Wambui agitengera nikiona Wambui mari aruru uguo kuma wa Kibaki ginya asori ukona Wambui othe ni mahana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yagithigwo kihakora ngi kihakora ngi ndigiri yatigirwo hawe kiuga haka ona muthi ndiri ekatia na yatigirwo kiinira ate Wambui no ni cucu wanjiraga ni ndio ikana niguo Wambui haka no ndia haki araraini hari mutugo. Bwana asifiwe sana. Tori ucio muriganitie we wa mutu tamurie wewe wa mutu. Bwana asifiwe sana. Tondu gwetanwo kuria gwa Karumanzira ni ironekana ha wathie magongona-ini ni ironekana ha reke itwarie. Bwana asifiwe sana. Wathie kuria mutitu kuhakwo tatha ni ironekana ha oinamiriire hanini uhakwo ki we ni ukwendwo kurane ona nyamu ici ciaingira thiini wa thabina gutire yarire raini hene. Rugama wega haria hakwagiriire tondu uguo niguo Ngai are. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Ngai areka atia. Haya tediguo mutugo wacio atari na ni nyamu na ni iramenya no andu a Ngai wa metha magongona-ini ma njohi nimekuoneka. Wa metha magongona-ini mataragocithia Ngai nimekuoneka tondu mundu ndoi muhiriga na ndoi mutugo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu a kanitha kamucungire tarehe gatika brother irungu takaige haha atumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni ukumenya mutugo ungithio ukore mutumia ona uria wakwa Ngai amuteithie no ni ndimuonagia ucio ndari na thina. Ukore mutumia arathie agaikara thi uguo ukamenya haha hatire tondu mutumia mugi ni aringaga ki
na agaikara na mutu tarugamai na muringe nguo atumia uria utekũringa tumuingate kanitha tondu no nginya mugie na mutaratara nĩ mũraigua andũ a Ngai angĩkorwo nyamu nĩ iragĩa na mũtugo ona andũ a Ngai nĩ magĩe na kĩ tero ũcio mũriganĩtie tamenya mũringĩre waku wa nguo ti gũikara thĩ teng'ũ ikarai thĩ good gũkũ nĩ moĩ Ngai aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũgĩe na riri mwega tũtigakĩrwo nĩ nyamũ tondũ nyamũ yathiaga o harĩ nyamũ yayo. Hemũ nĩ wateithĩtio nĩ Ngai akiuga ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyamũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tũtigakĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka tondũ nyamũ ici cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ no we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We wĩ mwarĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyamũ cia gĩthaka itigatũkĩre ciĩna mĩtugo mĩega ikĩoneka. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana ma. Twĩra-inĩ akaigana nacio iria ciatonyire thabina ciatonyire njamba na nga iria irĩ mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama. Iria cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama o ta ũrĩa Ngai nake Jehova akĩmũhingĩra kũu. Rekei tũthome hamwe. Nake Jehova akĩmũhingĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa gĩgũtũmaga njũke hau. Kũrĩa thĩiniĩ rĩ nyamũ ciĩna mĩtugo na nĩ iraikara na mĩtugo mĩega thĩiniĩ wa thabi. No na gũkũ nja rĩ andũ matirĩ na mĩtu tondũ nĩ mahingĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo gũtariĩ ona ũmũthĩ. Ũguo noguo gũikaire ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana ĩra Ngai ndikwenda kũhingĩrĩrio nja ya hema. Nĩ ngwaria na nyũmba ya maitũ ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩa gĩtonga kĩa Lazaro gũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kĩeha na maithori ngĩrĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Rũgama na igũrũ wĩre Ngai Ngai ndeithia na nĩ ngwĩrutanĩria hote kũingĩra thĩiniĩ wa hema-inĩ na ũhe ihinda ona rĩa kwaria na arĩa tũciaranĩirwo nao ona rĩa gũthura rĩa ngũingĩra nao thĩiniĩ wa hema. Nuhu agĩthura nyamũ na ikĩgĩa na mĩtugo no na gũkũ nja andũ matiarĩ na mĩtugo tondũ matiathĩkĩire uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũgĩ. Ngai arokũhe ũmenyo. Ngai arokũhe ũtaũku. Ngai arorekereria hinya wa ũgĩ igũrũ rĩaku ũtaũkwo gĩtũmi kĩa maũndũ mothe no ũtaũkwo gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ twathikirie andũ aingĩ mũno na corona na rika rĩu rĩa corona no rĩo rĩagererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa maĩ. Na ngĩrũgama ngĩmwĩra Saitani nĩ kũrĩ na generation ĩrathaka nayo na ngĩmũruta ũhoro ũcio na tũgĩthoma mũno. Matũthaithane mũno generation ĩno ndĩgakorwo nĩyo Saitani aharĩrĩirie kũnina kana kũhũthĩra. Nĩ twarega wara wothe wa ndamathia na tondũ nĩ tũhetwo ihinda tũtiũĩ ihinda ũrĩa rĩigana. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona akĩoigire ndoĩ no ithe nĩoĩ. Tũtiramenya kana nĩ mahinda 7 tũtiramenya kana nĩ thikũ ici 17 tũtiramenya ihinda rĩa Ngai no nĩ ihinda rĩaku ume wĩthare. Wĩre Ngai nĩ waigua na nĩ ndatua matua mega ma kũingĩra thĩiniĩ wa hema na arĩa ũkwenda thiĩ njokanĩrĩrie nĩ ngũmacokanĩrĩria ona o ndĩmaingĩrie thĩiniĩ wa hema. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũgiria mbura yure no twĩ na ihinda rĩa kuma twĩthare tũregane na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio
na turegane na mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai atũthambie na atũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, ũthambie there, ũnyamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ti itherũ, kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya Nuhu, nĩwe waninaga andũ na gĩkuũ, nĩ ũninaga andũ na maĩ, nĩ ũninaga andũ na mbura, nĩ ũninaga andũ na heni, nĩ ũninaga andũ na ngwa na marurume, nĩ ũninaga andũ na ithingithia cia thĩ. Nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira atĩ indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũririkania andũ. Nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ atĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Ngai nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ moime mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai kũririkania andũ atĩ we nĩwe mwene thĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Mwathani mwega kũririkania andũ moime metharĩ. Nĩ tũririkanĩte Ngai, nĩ tũmenyete Ngai atĩ we nĩwe mwene mbura, we nĩwe mwene heni, we nĩwe mwene ngwa, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũngĩtũiguĩrĩra tha Ngai, watũhũthahũthĩria maĩ maya, watũhũthahũthĩria mbura ĩno. Nĩ tũĩ nĩ yaku, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ maĩ matuthũkaga na thĩ, na nĩ kũrĩ maĩ mahingũragĩrwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Ũguo maĩ nĩ maku, thĩ ĩno ĩnyitĩrĩirwo na maĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wamĩũmbire. No nĩ twahera Ngai ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wohoi wa mĩhianano. Nĩ twahera ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wa njũragano. Nĩ twahera thakame ĩitĩkĩte ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ngai nĩ twahera magongona marutĩtwo mategũkũgocithia. Ngai nĩ twahera wĩra wothe ũrutĩtwo ũgakũiria ngoro, ũgatũrekereria ihũra-inĩ rĩaku. Ngai tũrekere, twambararia moko maitũ na igũrũ, mũrĩithi mwega, na twoiga nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera. We ũhingũraga maĩ ma igũrũ, we ũtuthũraga maĩ na thĩ, we ũrutaga maĩ njũĩ-inĩ ũkamathereria ũrĩa ũkwenda. Nĩ twetĩkia indo ici ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ twahera Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene riri. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, tũiguĩre tha. Eheria nduma kĩgongona-inĩ gitũ, eheria ũru kĩgongona-inĩ gitũ, tondũ ũratwĩrire haha nĩho ũthurĩte. Ũtũthikĩrĩrie twĩho, ũtwamũkĩrie twakaya. Twathaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, twathaithanĩrĩra ciana citũ cianake na cia airĩtu, twathaithanĩrĩra aciari aitũ. Nĩ tũkũmacokanĩrĩria tondũ ihinda nĩ inyinyi rĩtigarĩte.
matuko ma Nuhu marĩ 17 magũcokanĩrĩria nyũmba yake, na ithuĩ tũhetwo ihinda rĩrĩa tũtoĩ ũrĩa rĩigana, no nĩ twagũthaitha Ngai, ona wĩra waingĩha, ona wĩra warama, na matuko ma kwaria makundere, tũhe rũrĩmĩ rwa kũiguĩka. Thĩ ĩno yothe nĩ tũkwanĩrĩra na tuge Ngai nĩ Ngai, na tuge nĩ Ngai ũrakarĩte, tuge nĩ Ngai ũiguĩte ũru, agatũma araika ake arĩa 7, mũraika wa mũiyũro agatũmwo, mũraika wa heni akarekererio, mũraika wa marurumĩ akarekererio, mũraika wa mbura akarekererio, tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ agaĩte wĩra wake matu-inĩ. Tũretĩkia maya nĩ mawĩko maku, tũretĩkia ũyũ nĩ hinya waku, tũretĩkia ũyũ nĩ ũtorania waku, no nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũgĩkwĩra nĩ tũragũtaũkwo, tũgĩkwĩra nĩ tũkũĩ, tũgĩkwĩra nĩ tũkũmenyete, we Ngai ũtericũkagwo, Jehova mũnene wa nene, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Mũraika wa Ngai agĩceria Johana matu-inĩ, akĩmuonia thito ya Ngai, kũrĩa huho cigagwo, kũrĩa marurume maigagwo, kũrĩa heni cikaraga. Johana agĩthitũka, Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno, we ũhithũragia hitho cia igũrũ, ũkahithũrĩria arĩa wendete, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, no ũkaguũrĩria andũ a karũru gaka kanini. Tũteithie Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ aitũ marĩ kũraihu, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ aitũ tũtarĩ nao, twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Haha ũraigua gũthaithana gwitũ, haha ũratũiguĩra tha, haha ritho rĩaku rĩtũcũthĩrĩirie, ritho rĩaku nĩ rĩtuone Ngai, rĩtũiguĩrĩre tha. Njĩra ĩrĩa ũgũtũhonokia nayo nĩwe ũĩ, ũgitĩri ũrĩa ũgũtũgitĩra nĩwe ũĩ, no ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twagwĩta Ngai mwene heni, twagwĩta Ngai mwene mbura, twagwĩta Ngai mwene marurume, twagwĩta Ngai mwene ithingithia cia thĩ, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakũnenehia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia mũno, twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũgooci nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku Ngai, ũtorania nĩ waku Ngai. Twahoya ũgitĩri, no ũtũgitĩre, no ũtũmenyerere, tondũ tũrĩ andũ aku. Andũ manahoya ũgitĩri kũrĩ mĩkora ya thĩ, andũ manahoya ũgitĩri matikanyitwo mĩgwate, no ithuĩ ta kĩgongona gĩkĩ twahoya ũgitĩri wa maĩ, twahoya ũgitĩri wa ngwa, twahoya ũgitĩri wa ithingithia cia thĩ,
twahoya ũgitĩri wa rũhuho rwa thĩ tondũ nĩ indo ciaku na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Ndũkareke twĩhio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkwĩgie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. Ndũkareke twĩhio nĩ mbura ya mbembe, ndũkareke twĩhio nĩ mũiyũro. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Mwathani. Twetie ũgitĩri kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndũkareke tũkue tũthire, ndũkareke tũthinĩkanio, ndũkareke indo citũ iharaganio, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na twĩ na ma nĩwe ũhũthagĩra mbura, nĩwe ũhingũraga igũrũ mbura ĩkoira thĩ, nĩwe ũrekagĩrĩria gĩthingithia, mũraika wa gĩthingithia, mũraika wa maĩ, nĩ araika arĩa anene, araika arĩa marĩ ũhoti, arĩa ũthagathagĩte moke mehie thĩ, na marehia thĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, araika arĩa anene, na mũraika ũrĩa waceririe Johana matu-inĩ. Tũtiĩmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, tondũ Johana nĩ akanirio nĩ mũraika thutha wa gũceria igũrũ rĩa rĩtariĩ, akĩrirĩria gũturĩria mũraika ndu, no mũraika akĩmwĩra menya wĩke ũguo, menya ũndurĩrie ndu niĩ, no ũndũ ũcio wĩke no turĩrie Ngai ndu no mũgocithie. Nĩwe twainamĩrĩra mwene araika aya ohete hinya na wathani, aya onengerete mbakũri mũgwanja, aya onengerete mĩtũrirũ mũgwanja, mahuhe coro, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai tondũ igongona nĩ irutĩku kĩgongona-inĩ. Mũraika ũrĩa ũranengerire gacuri kaihũrĩte ũbumba aragatukanirie na mahoya ma andũ arĩa amũre na thakame ya andũ arĩa athingu. Mahoya maitũ marotukana na ũbumba ũyũ ũnyitĩtwo nĩ mũraika. Ngai ũtũtharĩre kĩgongona gitũ, Ngai ũtũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We mwene thayũ, we mwene riri, we nĩwe twainamĩrĩra, we nĩwe twatũgĩria, we nĩwe twanenehia, we nĩwe twambararia, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ ũhingũraga igũrũ, wĩ ũhingũraga igũrũ rĩkoima mbura ĩgoka kwehia thĩ, na kũrĩa mbura ũrekagĩrĩria yarĩtio nĩ ibuku rĩa Amosi, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Joeli, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Thama, yathĩ ĩkagĩa na kĩmera tũkarĩa tũkahũna. Nowe ũrekagĩrĩria mbura ici ciothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we ũrekagĩrĩria mbura cia mĩthemba yothe. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya bũthi, kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya mũiyũro. Nĩ twagũthaitha thaithĩka tũgĩkwĩrwo tũhe ũgitĩri, no tũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte nĩ tũkwarĩria arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Theophilus TV, Murata wa Ngai.